Mbeũ njĩthĩ kuma gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kandara kaunti-inĩ ya Murang'a rĩu maraitĩka ta thuraku cukuru-inĩ wa kothi cia moko wa Kandara, aingĩ ao marĩ arĩa matahotete gũtwarithia mathomo mao na mbere kuma matirihe mathomo mao ma kĩrathi gĩa kanana na kĩrathi gĩa form 4. Ngũkĩte ngũkĩte gũkũ Kandara Technical and Vocational College ku apply electrical engineering. College ĩno ndona ĩ njega na ngacokeria our MP ngatho nĩ gũtũrehera kĩndũ ta gĩkĩ haha hakuhĩ tondũ tũtirĩkoragwo tũgĩtuma thabarĩ ya kũraihu. Aciari nao nĩmaiyũkĩtie cukuru ũyũ na njĩra nene gũkũ makiuga gwakwo gwa cukuru ũyũ hakuhĩ nao nĩ gũkũmahũthĩria mũrigo mũnene ũrĩa matũnganaga naguo hĩndĩ ĩrĩa marathomithĩria ciana ciao macukuru-inĩ ma kũraya. Nĩ tũngĩcokeria Ngai ngatho mũno makĩria ona thirikari itũ ngathe nũndũ ya gũtwĩtĩkĩria gũtũrehera gĩthomo hakuhĩ gĩtũmi tondũ ciana citũ tũrĩte tũtwaraga ciana college tũkamatwara kũndũ kũraihu no rĩu haha nĩ nja ciana icio nĩ irĩaga gũkũ mũciĩ gwitũ na ikanyua gũkũ na igakoma gũkũ gwitũ itirĩ na ngarama ĩmwe nene. Cukuru ũyũ ũgũkorwo ũgĩterebwo nĩ bodi ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩrũgamĩrĩra cukuru wa kothi cia moko wa Michuki kũrĩa manengeretwo wĩigĩrĩrĩki ũyũ hĩndĩ ya mũcemanio wa mũingĩ ũrĩa ũtabanĩirio cukuru-inĩ ũyũ. Nĩ twarĩkia kũũnengerana kwĩ mwarimũ principal wa Michuki Technical Training College arĩa mahetwo wĩra nĩ thirikari nene kũrũgamĩrĩra thukuru ũyũ nginya ũhote kwĩrũgamia. Ndĩrauga atĩa? Ndĩramini nĩo megũthiĩ naguo na mbere nginya rĩrĩa tũrĩhota gwĩkĩra bodi ĩrĩa ĩgũkorwo ĩrĩ ya Kandara Technical and Vocational College. Kwa ihinda rĩrĩ tũrũgamĩrĩrwo nĩ principal na thukuru wa Michuki Technical na nĩ twarĩkia kũũnengerana kũrĩ o na. Mbeũ njĩthĩ nĩ morĩtio mahũthĩre mweke ũyũ kwĩmathĩra ũtaũku wa kothi citiganĩte kuona thirikari nĩ ĩhotorete kũmanyitĩrĩra gũkũ mũmbunge wa Kandara Alice Muthoni Wahome akĩrutĩra kũhũra njeki arutwo a mbere 100 na kĩmanjĩka kĩa 10,000 o mũrutwo. Nayo thirikari mwana wothe ũkũ join Kandara kuma September nĩ kũmũhe 30,000 for free na ĩcoke ĩheane bursary through HELB ya 40,000. 40,000 ĩkũrĩha bithi balance ya 26,000 na mwana atigwo na 613,000 cia pocket money cia gwĩka maũndũ make nĩgetha ndakaye kwaga gũthoma atĩ nĩ agire thabuni kana kabuku angĩandĩkĩra. Na nĩguo gũtigĩrĩra gũtirĩ mwana waremererwo nĩ gũthoma, aciari nĩ mahoetwo gwĩtĩkĩra gũcainĩra ciana ciao ngombo ya thirikari na ĩrĩa yũĩkaine ta HELB. HELB nĩ ĩkoragwo ĩrĩ patient ona mũndũ aga wĩra na nĩabatiĩ kũrĩha abatiĩ kwandĩka marũa ma kuga nĩ njeterwo ndirĩ ndĩrona wĩra ambai mũ waive rũni tondũ ndirĩ ndĩrona wĩra harĩa ũkonera wĩra nĩrĩo ũkambĩrĩria kũrĩha rũni rwaku tondũ HELB nĩ thirikari na thirikari ĩheire mũndũ rũni rũu nĩgetha eteithie na ĩmũ develop atuĩke mũndũ wa kwĩ depend. You know, first and foremost in Kandara tũtirĩ na institution ĩngĩ nene gũkĩra ĩno. Kuma ihinda rĩu rĩothe tũkoretwo tũtirĩ twagĩa na mweke wa gĩthemba gĩkĩ na rĩrĩa ndamenyire thirikari nene through ministry ya gĩthomo TVET mena mathukuru maya na nĩ maramatwara matũra-inĩ constituencies niĩ ndarĩ ũmwe wa mbere gũthiĩ kũhoya thukuru tondũ nĩ ndonire na mĩeke kana manavathi marĩa mbeũ njĩthĩ mangĩhota kũhũthĩra na makoci maya ũmenye marĩ na mbia na nĩ koci cia ihinda rĩnini. Handũ-inĩ ha Njata TV kuma Kĩranga, Kandara, kaunti-inĩ ya Murang'a niĩ nĩ Kanyoro wa Wanjirũ.